Mero brand new peace, brand new money, brand new favor. Tiga gutitikania mirigo ya ira, ya gikiriro, ya mirimu, ya mundu utana kugeithia na ne ira. Umuthi is a brand new day. Ohera andu mehia. Aria muthi ukuite na ngoro marekererie nigetha hone tondu kuri andu marwarite mirimu ya kwaga kuohanira. Reke tuohanire na nigetha Ngai akorwo agitwandandurira kiugo kia umuthi gikuma thiini wa ibuku ndiurini riao no ni Ruthu nginya riria okirire agithie mugunda ati ona Ngai akimenya niwe mwene mugunda ucio ndaikarite handu na ehakite lipstick na miniskirt arugamite gikingi-ini etereire mundu ari mugunda akire ona ari thutha wa ngombo akiungania matigari makiria ngombo ciekaga. Ruthu okirire agithie mugunda no Ngai ni amenyaga ningugutua mwene mugunda ucio tondu ndunokira wakoma tondu ndunaga guthikuruta tondu nathie gutega uthire gwetha nake Ngai akimenya atiriri ni kuhe Boaz ritho ria kuona Ruthu mugunda akiungania matigari maria matigagio ni ngombo icio ukirite wikarite thi hau niki na kiu kinini nikio Ngai arakuruthiriria wike nigetha mundu ungiucemania nake ndungicemania nake we andu meciragia tugucemania na andu wikirite thuti wikirite hapamu wikirite ki asha ugucemania na irathimo ciaku wathie kwendia nyanya ta ici cia mathe witu tondu muthi Ngai ni andikite ati mathe ni eguka muthenya guku nigetha akuhe kumiriria nawe akirekereria maundu make ni megukorwo mandandukite. Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram @Kameme TV Kenya Twitter, ukorwo kinyitanira na ithue ni Kameme TV Live. Neaniririe kana mundu gwitwo kihumo neaniririe kimwanjika gia ciringi 20,000 cash money muthenya wa umuthi na niwe ndirenda gukorwo ngikunengereria at the top of the hour ni kuga atiriri tukirekereria kuma ni gukunengereria kimwanjika gia ciringi 20,000 ndiranengereria andu acio thaa igiri thaa ithatu na thaa inya undu munini wa guthithini wa M-Pesa pay bill wandike namba eno M-Pesa pay bill wandike namba eno 800-83-83 account name wandike Jaza ya gwitia account wandike Jaza ugura tigiti wa ciringi 100 tu na nigetha ngorwo ngihota gwebutia ngano na thawani negererie mundu ungi kimanjika gia ciringi 20,000 oma ndiramwira na ndiramuhenia ati kuri mundu ugukorwo ukiinukia kimanjika gia ciringi 20,000 ithari tanathira na nirithiete na mbere na kunikiriria ati nigukunengereria 20,000 ugwika atia M-Pesa pay bill 800-83-83 ucoke wandike Jaza ucoke utume tigiti wa ciringi 100 tu agunengererie kimanjika gia ciringi 20,000 thaa igire ni tuneanire thaa ithatu ni nguneana ona thaa inya no tukuneana Jaza pay wetereire ki wambiririe biashara yaku no kwandika ritwa Jaza pay M-Pesa pay bill 800-83-83 wandike account name Jaza utume tigiti wa only 100 shillings eterera nguhurira thimu ngunengererie kimanjika ajiriria na ihenya umuthi ni wa studio twina mathe twendete muno ngwiraga atiriri kenaga hindi ciothe na wikage maundu ona okorwo gutiri andu marona ona ngikorwo wega ucio ureka ugwika mundu muone kana mundu mwakene Ngai ni aruthagiriria otoria Ngai atumire Boaz one Ruthu akirogota matigari no gwikite muthenya wa umuthi tukiona mathe agikenia andu hindi ya covid na machali wa nguvu na mademu wa nguvu atari na stress andu magitheka na nikio muthi twinake atwire atiriri akenaga niki ambiriirie ku ajira Jesu amurutite kundu mutoro-ini na ni muthi akirekereria kuri andu mekuhonoka thiini wa ritwa ria Jesu. We umekam? Nimekam. Umekam? Nimekam mama. Kwani umepakwa makeup? Nimepakwa makeup, nikapakwa lipstick. Na ile kitu imenishangaza ndirauga ni nduru na ti nduru ndio ile pilipili. Ona ni umereire we. Ndio azira. Ndio ne gwetio hakwengi wende wa miria gwetia ni ukinyua mai. You look beautiful. I think so. How do you feel? I feel very good. Ke gwera tha iciriro na Ngai. I see God. Amen. Thiini wakwa. Ati ni njikarite studio. Ati undu tari meciria na makwa nginyari ona mundu angiokire njirogo ni ta kunuma no ru tha ici Ngai akugatire you are going there because of my name Jesus. Hallelujah.
Hallelujah, in Jesus' name. In Jesus' name. How do you feel being in the studio? Do you ever thought that you are going to come here? Yes. I will do. I ask you another. I forget. You forget. Don't go far. Touch. You try to continue. Yes. You do a continuation. Yeah. Don't have the metaginya from phone only started the two. Mother, your fans. My fans. Your fans are no TV ne. Na TV. Uroneka the other Seattle, Washington, New York, the USA, Korea, Japan, London. Na nikugo tolera miaka yakwa yothe okuru. Ndikauma thiini waku mwathani. Aikone ni uyu. Kweli wewe Ngai. Hallelujah. Wewe Ngai. Na gutire Ngai ungi uhana tawe. Na ndikauma njira ciaku mwathani. Kuma riria mwarikaniire no ria kuire guoko. No gwanyitire guoko. Twarikanira nake. Haya tamageithia haho maririkania wewe yo kuri andu hihi marakuonera kuri Washington DC na they don't know you. Umaririkania your names. Yes. My name is Meru Wanjiku Bogwa. I come from Nakuru. I come from Nakuru. I come this studio to talk funny. Yes. Yeah. I know to speak English but not more. But I can't be closest outside because I don't know. I can get in without asking any question. And you can't be closest outside. I can't agree. You can't agree. I can't agree. I can close. You can close the door at I don't pass. Because of English. Of Jesus. Na English ile wakwa sara 2 4 But you know English. But I know, yes. I know water. Yes. I know baby. Baby. I know baby. I know everything. Yeah. Thank you for coming. Thank you ndu wa gwitikira guka. Ngai wa muoyo kurathime. Ndu wa gukenagia mundu andu onoteciritie ni ugoka gwa Kameme. God bless you. Amen. Riu ri mathiri. Waumire mwena uriku? Ni ndaumire Eldoret. Yes. Nikuo mami tu andwarite mugunda. Ekijingo mami tu alisagawira kwa municipality ta Gonyo. No ni akipasite ndari. Ona baba ndariho. Ndi baba na ndire coco na ndire. We mwana wa ndigwa riu. Ndi mwana wa ndigwa. No ndimakaga tondu ni njoe Ngai na Jesu na roho acio makirite acio othe mariho niguo. Ni ndugamite nao. To ni ona theci ngienda kindu nduragia marugu akwa ngera Ngai. Help me. Ni akuheaga? Yes. Ngimara ndire mwana ni akire jareria uyu akahora tondu yota kuhura I can't beat. Yes. Ndera Ngai ageka maundu makwa Ngai ekaga ndiguo ni andeithagia nigetha turikire tuke na ihenya ni undu wa mathaa tondu twina maundu maingi makwaria mathiri wokire na ikuru atekana wambiriirie kwendia nyanya atia na we wa ciana cigana kejuge de wacia de airetu ana Allah na mwanake omwe 5 children 4 girls and 1 boy. Yes, sir. And 10 grandmothers. What? 10 and 2 tomatoes. Yeah. Na tushosho ne tuo tugira de mother ikomi. Tushosho ikomi. Na tomato. What ogwe wite tomatoes? Tomatoes. Tutakwatana githungu maitu. Tushosho. Tomato. Great grandchildren. Aya sawa. Acio. Tushukuru. Ndina tubire. We murathime. Ngai. And dear husband? Husband, no. I haven't it. I was lucky, but now I refuse. You refuse? I look, I know. I'm not here with myself. Yes. Yeah, I say, let me stay with Jesus' name. Wacha Yesu akuwe bwana wangu. Yesu akuwe bwana wako. Na sasa tuseme tu alienda alikataa kusaidia watoto elimu. Lakini huwezi tupa watoto. Mwana ciana ciraragwo ni nyina. Mwana tukanageria gute mwana. Jeno yothe no ngiheo ino Nairobi yothe utari mwana you are doing for nothing. Yes. Utie kindu kingi. Mwana niwe kindu kiega. Tondu ni ngenaga tondu na twana. Tudengagirira ngakena coco utundu tatuguguo tanjira atiriri warera ciana ciaku wi wiki kuma ci miaka igana ndathi kura bad forest mamitu ni anyendete ni andorite kuria na kanjakira kanyumba hau naki no gugioka vituko ile ciari ku 92 ndatagiria ciana citari nguo
What? Twikarire kanitha Eldoret wiki ici twageta tigiti na ciana ciakwa. What? Wa mbere mwanake wako ucio kihingaza ni mundu munene riu ri. Ndahoire nguo cia kairitu ngimuoha tukiumira githaka-ini. Kari kana kameri igana. Ari kamwana kaigana wagitengeragia mburi twakire nginya mburi. Kana ni ukangathire na thari kana wani tuge wani. Ndahoire nguo gikahumba gikahura ngongo gikoha gitambaya. Ngiuga kama indo ciothe cithire no uyu ndagĩka matiendaga kuona kahĩ. Matiendaga kuona kahĩ. Ngigakunĩka no ndaumĩririe na aya angĩ no wĩrutire maratengera gũtengera. Rĩu marathiĩ ihenya na niĩ ngĩng'ang'ana na gaka gakwa. Ũgĩkoha nguo cia mũirĩtu. Gakirĩte ngongo tukiumĩra. Katuko twathi Bonde Forest kũrĩa kanitha-inĩ twagerirwo nĩ mũbĩa wa kanitha rĩ. Nĩwe watũheire tigiti kuma kũu. Ũkorio rĩtwa rĩaku wakinya taũni ũgũthiĩ kũrũ goko gateirwo ũguo ũgatigwo nĩ wakinya kwaku mũrango-inĩ. Oh Lord. Ndoka taũni ngĩikara hau Nakuru Place kũndũ gwĩtagwo Nakuru kũu Kĩbumbe-inĩ. Ndaikara hau ngĩcoka ndaikara rĩu ngĩikara ũguo maica mangĩ ma kũrĩra tindaga ngĩrĩra nĩ ndĩrarĩ makeneka nguo na pege hatuna nguo hatuna nini. Mũtiarĩ onake? Onake. Mũkire kwao Naikuru? Ndokire rĩrĩ kwa mami tũrĩ na nyũmba ĩngĩ ya muni. Akĩra na kesho manjehere. No tarĩ tũrehererwo akĩma mami abotigana tũtirĩ kĩndũ. Ngĩheo kanyũmba na hau nĩ mũtumia ũngĩ gatĩri mbaũ-inĩ tũmakaga barabara-inĩ. Ndakomaga na ciana ciakwa thĩ hau ũguo. Mũtumia ũngĩ akĩhe tawe gwakĩhe gĩkondero gĩa ikũnia twarekagia hau. Hau nĩho ndauma agathi kũrĩmia. Haya tugithii na mbere turanyitanira na Mathe Manyanga reke tukorwo tukimumenya andu aria mataramuririkana this is the clip ni murata wa Wang'ombe na Wang'ombe ni amurehire guku na ni arathi na mbere na kurathimithia Wang'ombe ni mundu mwega muno kuma na Ikuru. Haya tobe tuone ndio huyo. Thank you. Alafu leo eno igana. Ici akire nyanya cia hinganga cigana. Ne ona ni nyanya ngakenda ni igana. I don't know what can I say to do to go ikatia. So it's very bad anyway. Let me tell you. Tikwega ona tigo theke. Thank you. Tigo theke la muno juria kiuria kingi. Leo kwa kinya mutungi ni uri kuigana atia hii. Kwa nyanya ri. Gwiciria ni guoyo. Mutungi waihurite nyanya ri. Ucio raona guo ri. Ndendia 200 mau itekũmaindi kana kũwori 200 maigana. I think so. Rĩu rĩ maũndũ matari ũguo my dear boy. Yeah. Regalo. Andu aria matarakĩmenya Mathe nĩ wakĩmuona hau na ndiwe tukirehire muthenya umuthi ni akoretwe murata wa Kameme TV most of the times andu covid maigua Wang'ombe angĩigua ngwiciria Wang'ombe igua stress ni cia muingĩhĩra ethaga Mathe athiĩ ekaga story but anyway niwe twĩ nake studio na nigetha tumenye rugano rwake ni arĩte thĩna muno nginya rĩrĩa atuire kũhonoka tanjira terere Mathe mwaikara mwaheo ngondoro hindi yo riu muthuri ndia gutigire tire muthuri kuu riu they alone na my children. Oh Lord. For how long mwathinikire? Ndathinikire miaka ĩrĩ gigacoka nake tondu Ngai nĩ Ngai ri niguo ndacokire ngiona mutumia akindeithia mutumia akĩnjĩra atĩ nĩ gũkuonia no thoko ndũngĩingĩra ũguo akĩnyonia thoko na akĩndwara kwendia ndũma nake my sister ngetaga wa rũgũrũ hana Ruthu wa rũgũrũ my sister ri agĩuka akĩhe ngiri ĩmwe ngĩmwenda ona ũrĩa ngĩgira akĩhe ngiri no ĩrambĩrĩirie nayo. What? Nginya ũmũthĩ rĩu kuma henda ingĩrire thoko ciana ciakwa irĩaga hau ikũnia-inĩ rĩu ona thaa ici noho marĩagĩra. Ciana icio kũndũ kũmwe ithomithĩtio nginya no gĩkaria nĩ athomithĩirie ciana igĩrĩ gĩkaria. Ni anihoyagira muthunga tungaia muririkanage miaka yake yothe tondu ni adindikite undu ona tanona gikaria theci ngĩathi mundu mwene ndire kindu gĩa kũrĩo andu akaja ati ndathi Nairobi ndina 700 oya. Nĩ Ngai ũgũkinyĩtie hau. No nyende kũmenya atiriri wathinikire gwa kahinda kaigana nginya rĩrĩa wahonokire na nĩ wonete maũndũ mariku? Kumwe ndahonokire ni ngihonoka rĩngĩ nĩkĩgĩatũmire ũhonoke? Nĩ thĩna ũrĩa ndarĩ na ũrĩa nĩ Ngai tuge nĩ Ngai wanyendire tondu marĩ na thĩna mũingĩ ũtarĩ ithabu ndageragio ũkagerio ũroniona kagerio ngi kĩndũ ndirona no rĩu haha rĩ nĩ ndendia ndũma ici no henda ikarire ndaiguire kĩũndũ kĩngĩ gĩoka kwa harĩ kanitha goka hau thoko-inĩ na ngĩigua ngĩambia kũrĩra ndĩika harĩa ndaikarĩte gĩtĩ-inĩ maithori magĩitĩka ũguo ngĩcoka ngĩrĩa atumia arĩa marĩ hau nĩ atumia ega mũno metagwo wa Monica wa Mĩrĩa wa Joshua na hau harĩa rũgongo rĩu arĩa andũ na wa Ruthu ya nyanya rĩu acio na waco makiuga nĩ ararĩra harĩa
ngigirwo ngire harä kanitha-inä karä hau kanitha-inä ndarä rire ngä gwa thä gä thomo gä gä thira ngambia kå hoerwo kuma hä ndä ä yo ngä honoka na niä ngä kinya nyå mbå gå ngä raga maå ndå mothe ndekaga ndamaikia irima-inä rä a nduma Ngai å ndeithie ndikanacokie kå rå gwakwa na thutha nä gwoma ndikanageria mwathani ingä gacoka å ndå no mwe gwä ka Ngai ndå kanareke ndare må thenya å cio kana ndä hå gå rä ra angä korwo nä we wandå hau niä kuma hä ndä ä yo tondå atumia acio mageraga hau a Ngai angorwo guo kä ratå kä hå rä two rangi ndå ngä menya nä kä a må themba å rä kå å rä a warä te thä na agoka na pembagita ä rä a akanjikä ria ũkanjaiga hau wanjaũ hä ndä he kä ratå gathikati kaburaåthi ũkona må irä tå ngä smart na irä tå smart nä manyendete anga nao nä manye kuma hä ndä ya smart mena makarija akanjä atä rä rä ngekä ra nyanya akanjä nyumagaria akandå nyia hawa kagugu ngahå kä rä a thikati ya magana maigana ndwarä nginya nguo ciaumä te kå rä wona tuoka rä u tuoka gå tuoka kä gå tirä kä ndå mami rä u Jesu ambirie gå kå he gä a kå rä na gä a kå nyua wahonoka ndahonoka ngĩona Ngai na maitho ngona nginya ngarigwo na yata ngona mũtumia ngä kiuma gwake akiuga na nguo akĩndehera etagwo nyina Aruthu ngĩmĩharũkia mũthenya ũmwe hĩndĩ harũkĩtie nguo ya mũtumia gake njate wanjaũ na nguo ĩgĩte nĩ ambia cigana niĩ ndiũĩ nĩ ya ngiri ithatũ ndamakire Ngai na ngiri ithatũ ndĩragaga ciringi 20 cia kũgũra blouse wona ndũ kuona kwa Ngai nĩ kwega kamba guikara thiini wa Ngai ni maririka atumia to ni manjira ugakanjira kothi gwakwa kagera mbembe ugiakanjira tuthi gwakwa ngakirwo nguci ikurie itu akeru mathire ni magithira mawira ira matigire ngagira kingo kakuona gikunia ngaitire gwakwa na hai mutumia ungi nake wari na thina hau hakuhi ngamiroka ina ciana cianyu tugaitira tukacagura kiria mundu arenda maica magiuko mogo kengikwira kwina Ngai ati ni wanja uyu ndina gakuo gaka ga smart unanyona ni nogu ukwenda kwira mundu atia kuri andu maugaga atiriri na ni ngoragwo ngiregana no horo ucio atumia muno tondu nio matigagirwo ciana ati nie no nginya ndute wira onokorwo ni wa kwiyendia ciana irie na unfortunately ndirahitukiire handu ndaigua ngoro yakwa muno na haha roasters na hau thutha ndirakora airitu agutega riu ona matimakaga airetu aitu na ni agikuyu ndiraiguaga makiaria gikuyu ndiraigua tha tondu ndingimera mainuke matige gutega tondu ndikumahe irio no ndiramenya kuri thiri imwe mato iyo thiri niyo ndirenda wire mundu wothe uthinikite na agakorwo akeingirio ni ngoma mutoro-ini wa gikuo wa thoni na wakwaga tondu citionekaga ona ungiendia milioni cigana itiganaga ndirenda waririe mundu ucio uthiritwo ni ngoro uritwo ni ngoro na agathirwo ni hope thaici ona ndikwaria ndendo maririe kamera ino kenjuge we muiritu uyu kana mutumia uyu na tondu atumia makiroko matigitwo ni athuri ao na muiritu utigitwo ni mwanake kana ugatigirwo ciana ugerie tu uria wothe ungika onokorwo ni ndo ya matumbi woe ururie ukona gaciringithano kahe ciana ciaku onokorwo ni yani undu wothe ungika kana ni guthi kuhurira atumia aria angingu weherie kinyiria kia ngoro weherie na ndukare kumenya ati uria aratheka kauga ati kana arauga atia we uguo wamura na ngoro yaku amua na ngoro yaku wikare umenyete uguo niguo ciana ciaku iririaga wikare ucuthirie Ngai wi matu-ini na iririaga na ikanyua hallelujah iririaga na ikanyua tona tare uri ona thaici waumira ona we hake ki kana weke ate umire barabara ino ri ona ria arakorwo nao matire kana mukore basi akina magana macio matano ni mwakiharuruka mucii ni mwaikara thiko igiri rucio ndari ithatiga kuhura fa no kumuingata nigo ni maica moru muno macio tu era Ngai akurathimira wira moko maku na maguru maku kiumagara no gicoka hallelujah amen riu ri uri nyanya-ini hindi yo wahonoka uri nyanya-ini ri nduma-ini wi nduma-ini wendie nduma nginya ri na wacokire kurugirira nyanya ku thoko ri guthia na mundu uri urona kurathi ugarora uguo kona nyata icio kendio uguo atari nginyita nduma icio no gucithima ala ona macungwa ngunia ni njitite gaita hau tukendia yani thoko ri no uria kiro ngigua gwika ati no ri ndaingirire kwa nyanya field mundu wa nyanya maica ma thoko makoragwo mahana atia maica ma thoko ti moru tondu thoko ni kuma gwaku tuli na ciringi muko let me tell you ukoma kibumbeni nginya town ukatwambataka maguru no wakinya tondu we na Ngai na ni wirire Ngai ndi mwaria nake ri ugakora murikarite akwa ati oya murigo uyu iga hau endia oye
aya koguo no heo no tari na stoko nĩũkũnengerwo bata nĩ wendie no cokie mbia ciana one gĩa kũrĩa ndũkarĩ mbia ciao nĩ mahe andũ a thoko maretha mũno ndũgĩka ta rĩu njikare ũguo tũrĩo nĩ kĩndi na mbia cia nyanya gĩra kĩrĩti harĩa itĩrĩra nona nawe hĩndĩ ona ngoro yaku nĩ mumaranĩte na nga ti atĩ no ũkwenya ciene wendi coka ningĩ hwainĩ ũrĩgarĩgero gothiku wage kũneana mbeca nimukuhitania tugithii na mbere na kunyitanira na mathe Pauline turathii na mbere na kunyitanira na mire Wanjiku Bogwa wa my dear boy mama masoko wa masonko turathii na mbere na kuririkania ati ndatigaria ndagika cigana thaici itigaritie ni 45 koguo itigaritie ndagika 15 uguo kana zaidi ngoro nginegereria mundu kimanjika gia ciringi 20,000 na nigetha nawe wambiririe wira waku utige guikara hau ukigwetaga ati kana ukigwatagia ndu rikindu ndirenda ugure tikiti wa ciringi 100 tu na Jaza Pay ngunegereria wa mbere ni tuneanire na riu twina wakeri na wagatatu na waye gukorwo bwe mwe waria mekwihotanira kimanjika giki uguthie o thiini wa M-Pesa pay bill thaici ndirenda gukorwo nginegererio muhotani na waye gukorwo ni we thie thiini wa M-Pesa pay bill wandike namba 883 ateke 883 account ni mwandike Jaza ugure tigiti wa ciringi 100 tu peke yake ndagika 15 ndagika 15 ngoro ngikunegereria ciringi 20,000 wikire stoko yaku kana wambiririe wira waku Jaza Pay M-Pesa pay bill 883 account wandike Jaza ugure tigiti wa only 100 shillings oma ndaya gukunegereria kimanjika kiu thaici nĩ ciringi 20,000 hapo thaa igĩrĩ thaa ithatũ na thaa inya tukanenganĩrĩria ciringi 20 ukorwo ukiji boost biashara yaku na Jaza mathi yes riu nĩ hari wahotire gukorwo riu ukihota kwinyitirira biashara-inĩ gaku ukagura ugathondeka gacuiri uguo thondekete ni hawa hotire riu gukorwo ugikatia na mundu akoragwo agibanga atia thiini wa mathabu make mundu akoragwo agibanga atiriri ni guthua nyanya teno wendie no ni gucaria handu urigaga ciringi 50 gĩtatĩ kĩa 50 okay tunyihite 50 ikano ikiria kuona igana mukanyitana ta atumia uguo 10 mukaiga o muthenya mukahe mundu ucio umwe riu twathirio uguo tugathie uguo nginya tugika atia tukiukiriria riu thaa ici unginyona uguo no uge ati ndire thina na ndire tondu ndi musmart na ndina kindu kiothe kiega na ndina Jesu urona niguo no ti ati ni uri ati riu uguo ati njikarite uguo rakwa no ni njiganiire uguo niguo no ni kuigania thini mundu ugiga atiriri andu meyuragia atiriri taru ni njui gwaku ni kwagirire atiriri mwarugaga na kiria kwina ka gas kwina ka TV si ndio mukore mundu uragia atiriri mundu ahotaga gusave mbeca atia na we kundu uraheo mbeca cia o muthenya ciuga maugaga amwe mauga ni cia kanua ni cia guoko na kanua mbeca ri utiko tutagihota gusavira kana ni icio cia kiria mbeca ri wona wanyita mbeca ri tiga gucionereria haha ciothe eria kanyamu kanini tu uige hari ukahitheru handu tware haria ta ndige kunengera gitambirie gitate nawe na mwanake uria ri ndakone 15 ndoka hwaini ni ukune githe tutite twagotire twanengera uria na rucio ndogotero nengero riu no uikare hau ni uguikare ukota gwisave no mbeca tuuga tuige nyumba we yohere ri ndungihota tondu ndungirarira uguthi kugira kanyama uguthi kwanja waigua ukagira tunyama tubu kaigua ugoka karanga ndatoa kesho haifiki vijana wanasema hakuna kazi kusema kweli hawana makazi vijana vijana hakuna kazi sababu hata tao kule tao nile ugira na kio guo fiu matire na wira maikarite uru muno kaligwa naguo na wira ukaligwa atiriri ni wira uriko mekuruta hata kwera mundu atiriri fanya kazi ni kazi gani ukaligwa maraka ucio gwika ati no tondu we ni wambiriirie ri ndungiona to ungima encourage mekio kaundu to uguo nawe wokiririo githii no wira wike mundu kaundu no wira mundu kaundu wina kwa atiriri ke mwana ke magana ma ngiri ino uthuo eka ndoi uthemukie matumbo tindo gikate na ko ndurakinyio nawe ri ugwika atia onoko na ndugihota kumwira unaona ni tuwe no uteithie na jirani yaku na mutumia ungi ukona kamurokona ari na ngiri 5 ye ngumuhe ngiri cigiri ndimwira ikara haha kana ya kiria wambirie ka eteithie ithe hau gaire gukura no tona ndu rakinya hori sai macari maya makwa ma nguvu ri ona wa marara uguo ri muciana indira mekera gutanoka corona guthire no ire atari ya corona no ni athaka ni smart
Ane mathakarĩtio nĩ kĩ tondũ mũndũ ndarĩ na mĩhang'o mĩingĩ nĩ kĩrĩa na gathi gwake akaria nĩtondũ arakĩra atũ nĩ kĩa mbeca cio nĩ kĩa 5,000 ũbuto nĩ gũita amenya nĩ atĩa tondũ no rĩu ningĩ nĩ marũĩ style ingĩ gũtarũra nguo gũthiĩ amenya nĩ atĩa kũrathi. I don't know what is going on. You're pursuing dress. Ginya demu ici. Ni fashion ni. Ni fashion ni. Tawo ragged. Icio eke matarure. Kiroto gĩaku mathe nĩ kĩrĩkũ? Ndio-inĩ ha. Thĩinĩ wa biacara yaku. Tondu no ũgĩũkĩraga mũthenya ũrarotaga ndũĩ kũrĩ mũndũ tondu nĩ ũĩ Jesu na nĩ ũĩ maũndũ marĩa hingagia. Ũronaga kĩ mbere yaku? Rĩu nĩ harũ ngoragwo ngoro yakwa ĩrĩa nĩ njĩraga Ngai. Njĩra Ngai na ngarĩra Ngai ngakoma thaa kenda ciutugu gũkĩra ngakoma gwakwa nyũmba ngarĩra Ngai. Ngĩra Ngai ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanakereke magũrũ maya makwa marĩa muone gũthiĩ itarĩ ndeka ũũ. Nĩũrona nĩ bumu areke nguoni magũrũ maya makwa Ngai ndũkanareke mathiĩ itarĩ ndeka ũũ. Ũtarĩ weka atĩa? Na side mirror na nini ngari niĩ acucu arora matwaraga ngari. What about me? Ndina hinya gũtwarithia ngari. Ati na side mirror? Ni ũkũngana side mirror. Bekaga atĩa magoro bekete atĩa? Side mirror. Kana ũgũkona mũndũ thutha waku. Mwathani Ngai ũigwe maũndũ makwa. Rĩu ningĩ wa kerĩ maidia. Ũitũrũra thĩna. Harĩ ũndũ njĩraga Ngai. Mũthenya mũne njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ngaingĩra kanyũmba gakwa hatarĩ mũndũ ũranjĩra lipa nyumba. Na ndiũragia kanene. O ha gũkoma ũguo ndaingĩra na mũrango ngatonya ngakoma na kena bafu na kĩrĩa ndũgũkĩonga rĩu o ũguo tuna ngahinga itekũra atĩrĩrĩ atĩ ujalipa ya nyumba ngera Ngai na nĩ njĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe nĩ ngaingĩra nyũmba yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na nĩ gũgũtuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩu twagĩtunyirwo rĩ nĩ na ndĩ kũrĩa Bad Forest rĩ gwĩka atĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ njĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe no ngaikara nyũmba yakwa gatonya ũguo ngaikara atĩ na ding ding ngari kegũtwarithĩria rĩngĩ maendia rĩu nĩ wona ithe higũra ngari ũguo ndaingĩra ithe ndĩikarĩra nĩguo wonaga atimia arĩa andũ acio magĩka ndikarĩra ihiga rĩrĩ ikarĩra ngaikara ũguo rĩu nĩ ndaingĩra ngari oh my god cafirĩ ngakĩhingũra ati cabi ziwero gacoka rĩu ngagĩkĩka atĩ no andĩ cimatinde ngari-inĩ ati ũgeka atĩa bas aya nĩkĩ ũreka kawana nyamũ ici ngiaka rĩkĩ we kai wana twarithia ngari nĩo ndĩrambĩrĩria gũtwarithia thaa ici nĩ ũmĩroragĩra magĩtwarithia na nĩo ndĩrambĩrĩria tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngaruta guoko gaka side mirror gwe nĩgetha nyone back gacoka kangetia ĩrĩa ĩngĩ side mirror ũguo gacoka gakambĩrĩria wonderful Ngai nĩ aigua. Amen. Tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria na Jojo na maũndũ mau mothe nĩ mekũhinga tondũ Ngai nĩ mwega. Maũndũ macio nĩ mekũhinga nĩ ũndũ wa Ngai. Ndĩrona Kamenjo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo na kwĩrorera Robert Koinga Gamash agĩthiĩ na mbere na kwĩrorera mũndũ gwĩtwo Deno Rasta nake no arathiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV Kenya Facebook nĩ Jojo witũ okire na maũndũ mau mothe nĩ mekũhinga thĩinĩ wa rĩtwa. Njĩtĩkĩtie ũguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndĩragĩra Ngai ũtukũ na mũthenya tondũ niĩ ndakwĩra nĩ kumenya ndahonokire. Nilitoka huko kwote na nikawacha everything. Niĩ nginya ciana ciakwa nĩ ira atĩ nĩ gwakwa ũtitũ nago nĩ mũndũ thaa igĩrĩ kana ũũ ndingĩtĩkĩra ndaugire no enough is enough kenjeterere Ngai ũyũ uragia mbura akaria riũa rĩ akagarũra mũthenya ũgatuĩka ũtukũ rĩ ũtukũ ũgatuĩka mũthenya rĩ karĩ kĩĩ kĩngĩ twetagĩrĩra tiga Ngai ũcio ndĩ wake nĩ indo nĩ ciake ndĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai baba ndirĩ mũndũ ũngĩ ngĩta baba thĩ ĩno sina ndirĩ mami ndirĩ baba ndirĩ cũcũ ndirĩ kĩ rĩu we nĩwe ndũgamĩte nawe Ngai na Jesu na roho ndĩrenda gũkorwo ngĩrengereria mũndũ kĩmanja kagĩa ciringi 20,000 na nĩgetha tũthiĩ na mbere atweka ding ding agia twĩre Jojo Manyanga tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenya mũtũrĩre wake na nĩ njũĩ mũthenya wa mũthĩ akiuma hano nginya tũkũmwĩkĩrĩra stoko ya nduka yake tondũ gũkũ gwa Kameme gũtirĩ mũndũ ũkaga gacoka moko matheri tũtingĩtĩkĩra mana nĩguo tũkenagia thĩinĩ wa Josepe ndĩrenda kũnengereria mũndũ ũgwĩka atĩa ndwĩke na ihenya dakika ngapi zimebaki dakika 6 tondũ twĩna 8:54 the top of the hour nĩ thaa 3 na ndĩrenda gũkorwo ngĩkũnengereria kĩmanje kagĩa ciringi
20,000 ugwika atia uthithini wa M-Pesa pay bill wadike na beno 883 eyo hau 883 ucoke wadike account name Jaza utume tigiti wa shiringi 100 tugoro gikunengereria kimajika gia shiringi 20 ndakuhe second igire na nigetha ukorwo gikoguo ndwikange na ihenya itananeaniriria thaa ici tondu machine ni gwetha iretha muhotani irathiururuka guthiururuka Jaza pay pay bill number 883 Jaza 883 account name Jaza amount ukorogorwo ukigura shiringi tigiti wa shiringi 100 tu peke yake neaniririe thaa ici rekenengererio ikanga na ihenya na nigetha nengererio ritwa riu rekenengererio ritwa riu ndiraigua ta onekana hello turaraniria nao Mere Mugore Mere Mugore niwe muhotani wa shiringi 20 rucini rwa umuthi nenie na ukorirwo ukijaza thaa cigana kuma rĩrĩa wambĩrĩirie show ndakorwo ngĩkĩra ngajaza nigetha ngĩone mũthĩ kana ngũtuĩka mũci oma wambĩrĩirie ũmũthĩ wambĩrĩirie ũmũthĩ rũcinĩ ũmũthĩ okay nĩngoretwo ngĩthaka no mũthĩ njũkĩranirie hamwe nawe nigetha nyone kana ngũgĩa bahati ũmũthĩ ũgũkorwo ũgĩka atĩa ũkwendaga ũrerirĩria gwĩka atĩa na mbeca icio ngiri kĩmanjĩka gĩa ciringi 20 ndĩrenda kuongerera stock ya gathoko gaka gakwa iwendagia thoko kũ haha skuta mwena wa Nyĩrĩ wonderful ko tarakĩigua ko kenete Nikio utarakenio nĩ ngiri icio 20 na nĩguo ciĩ nyingĩ Mugore witũ Ngai nĩngenete mũno nĩ rĩrĩ nĩ gũkena nginya ũkaigua ukwenda kwĩra andũ arĩa angĩ atĩa arĩa maratarathaka kana marathaka Jaza ndĩrenda kũmera Jaza nĩ ama nĩguo na mathiĩ na mbere na gũthaka aiguo nigetha ona o matike akogea ngiri 20 tani ũmũthĩ wonderful Ngai ekũrathimire wĩra waku Mugure thank you so much tukiaraniria na Mugure ngakuririkania ni Jaza peda atigaria ithaa rimwe ria gukunegereria mundu ungi umwe na waya gukorwo niwe ugukorwo githithiini wa Jaza M-Pesa pay bill wandike namba 883 ucoke wandike account Jaza ucoke utume tigiti wa shiringi 100 tu thaa inya ikihinga nigukorwo nginegereria mundu ungi shiringi 20 twambe tuthie kunde mai tucokererie na mathe na nigetha tukorwo tukirikiriria tafarira atwire arenda tumwikirie atia nigetha nacio iroto ciake cia kugia ngari ona toko kwi mundu renda kumunengera gakari kana kanyumba kana kamugunda kamugunda handu ingiaka mwathani eni tugathie haraya twambe tukunde mai ni turacokereria guku ni gwe Kameme TV muthigi wa ruriri ni ndetawa gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua gwiraga no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ amen Urerorera Kameme TV. Kenya wa modhe tuena successful bidder kijana. Mambo vipi majina? Poa sana.